thutha wa Karangũ wa Mũraya gũkorwo akĩrekereria mbica rũcinĩ rwa ũmũthĩ hamwe na video ĩrĩa agũkoretwo agĩkĩingĩra live marĩ na Apostle John Paul marĩ kũrĩa ũguo mwena wa India magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ atĩ nĩ marĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ na makinyĩte kĩharo kĩa JKIA na kũrĩa mamũkĩrĩtwo nĩ andũ a kanitha hamwe na bamĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno, na kũrĩa mathiĩte na mbere na gũkũngũiya nĩ tondũ wa mawega marĩa Ngai akoretwo ekĩire mũndũ ũgwĩtwo Apostle John Paul, kuona magĩkoretwo India kwa ihinda rĩa wiki igũthiaga gwĩthirĩrĩkĩra igĩrĩ rĩu, na rĩu acokete gũkũ ena ũgima wa mwĩrĩ. Na mwĩrori nĩ ngwenda gũgĩkorwo ũkĩrorera video ĩno ya ũrĩa Karangũ na Apostle magĩkorwo makĩamũkĩrwo kũrĩa ũguo kĩharo-inĩ.